Mama Simba ndio incoming governor. Asante sana Mama Simba oye. Mama Simba Wamatangi amepata uoga, ameogopa kuja. Muambie akuja panana na Mama Simba. Mama Simba akiguruma Wamatangi anakimbia. Mama Simba akija Wamatangi anakimbia. Munini wa gavana Rosemary Kirika agitetera Wamatangi na kuga ni auma ekinyie no anyitekana. Mheshimiwa Alice, ningetaka nikuhakikishie na nikuelezea kwamba gavana wa Kiambu Dr. Kimani Wamatangi si muoga. Minister Soipantuya wa Biraru na Salim Mvurya wa mathako makiruguria waki wa kiharo gya Thika Werũ, kiharo kiria gigwakwo na kimanjika gya shilingi milioni 800. Na Mheshimiwa Rais ametutuma hapa ili tuwaeleze wananchi ile pesa imejenga hizi stalls ya county government na ni pesa ya umma. Ile itajenga hapa ni pesa ya umma. Hakuna pesa ya umma itapotea. Hakuna ubomoaji utafanywa. Huu ni mradi ambao tunafanya kwa ushirikiano. Viongozi wa Kiambu tunashikania mradi huu na national government. Na mumesikia kwamba stadium is a 10,000 capacity stadium. Ndio inatengezwa hapa Kiambu kwa gharama ya national government ya 850 million Kenya shillings. Ino ni shesheni ya Inoro FM Thika na nije tagwo Moses Ngige. Na turecigie uteti gikundi kimwe gitari gya thirikari ni kiambikite micemanio ya muingi matura-ini mwerekera-ini wa ithurano nene cia mwaka ukite na muoroto wa guthomithia muingi iguru rigie mwathanire mwega uhoro wa kumurika uigiriki wa atongoria kuringana na ciiraniro ciao gatagati ka mangi maingi. Na tore Joseph Wachira aratariria kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a aria mamukirite githomo kiu maugite ni makanengeraga aria magakorwo makihoya kura manifesto ya uria mangienda mekirwo editi uria o ene ateti mangienda kumekira. Kuringana na Regina Wambui kuma gikundi-ini gitari gya githirikari kia Advocacy for Democracy and Empowerment Center ni ati mwerekera-ini wa githurano kinene giukite he bata wa muingi gukuukirwo ni njira cia kugereka kabiro atongoria kuria ciuria cia uhuthiri wa mbeca cia muingi gutaukirwo ni uthondeki wa budget gatagati ka mangi. Tutekwenda kumenya wewe ithu turenda kumenya ungitwikira atia na capacity yaku ihana atia tondu nitundikitie kumenya atongoria turathura maroka atongoria aria mena mwiyendo thiine wao na atongoria aria matangituteithia tondu mokaga na kiria marenda gutwikira tikira ithu turenda no ithu turenda riu twikirwo maundu maria ithu turona nimo mabata thiine wa muturire witu project iria ingicenjia muturire witu. Ndigiki gikiuga muingi ungitaukirwo ni maundu ta macio ona nio mangikaragia thi ateti aria maroka gwetha kura na kumahe matanya maria merigirire muteti ucio akamekira thurwo handu hawe kumatariria. Koguo turona atiriri tungicokanirira muthenya wa umuthi tondu tumite matura ngurani na itura ni riri na kiria ringibatara no twambiririe guthegea thiine wa muturire uyu witu tukirongoreria ithurano iria ciguka mwaka muku nigetha atongorire tuguko tugithura ni tukumekirira kindu gitagwo measuring tool. Horo ri uranyitwo baru nginya ni ateti ethi aria mena mito ya kuruirira iturwa ngurani magithingata muingi guthuraga atongoria mena utauku wa mwathanire na marikoragwo ho gucokeria muingi ciuria uria kwagirire. Na nikio turehirwo githomo guku nigetha tuhote kuhigania na tuhigie Wanjiku na no tucokerie ngatho muno andu megwitwo uraia tondu mararuta wira mwega muno agenda yetu o hamwe na Elgia acio ni andu maretikira na makerutira guthomithia Wanjiku nigetha Wanjiku ohige na hote kuhigia ucio ungi. Twitikire koya kura turi othe na twitikire guthura atongoria aria responsible aria maratuthikiriria ithu ta mbeu njithi. Iri gikundi giki gitafanitie mathomo macio mwena wa Keno Murang'a aria mathomete makiuga megutwika mabarothi ya kuhe aruna ao matura-ini kirira gia guthura atongoria igiririku. Ugeria guthii kwariria andu aitu na tumakete tuthina umwe nyonete wi kuria gwitu andu twamukagiria rwimbo rwa ino na Murang'a kwerwo ni ng'ania toka twamukiirie tuka tukwa ni uraiguo na kuno riu na ithui ona ni mugwitikia aitu kiuma ha bali tuko twina mutongoria witu mundu no kiatwire ni egutwakira darasa na ringi darasa ona tutina bata nayo no akocio na citu irario ni ndutu no ni matiga
matige guturehera maundu ario ithuĩ tumanengere maundu maria turabatara nigetha tuhote gutwarana hamwe. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Tũhũrũke kaunti-inĩ ya Kiambu, na ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ĩyo Ferdinand Waititũ rĩu nĩaikĩtie ihoya akienda nyihanyihĩrio bodi ĩrĩa yaheanĩtwo nĩ igoti gĩkinye nginya gĩciringi mirioni 20 kana aĩtĩkĩrio arekererio na njĩra ya gũcuria taito ona kana maratathi ma wĩgwatĩri wa ngari nĩmo logbooks. Kũgerera wakiri wake, Waititũ erĩte igoti nĩaremetwo nĩ kuona ũrũgamĩrĩri wa bengi nĩguo ahote kũrekererio nĩ igoti ta ũrĩa igoti rĩathanĩte hau kabere. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũgĩtigana na icio mĩhang'o ya ũkui wa ndege kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta gũkũ Nairobi nĩ thararire thutha wa aruti wĩra kĩharo-inĩ kĩu kũigamirwo thĩ. Maũndũ macio umanĩte na ngarari cia aruti wĩra acio na mũmandĩki magĩtetia nyongerera ya mĩcara na kwambatĩrio ikĩro cia kĩwĩra. Na kambuni ya ũkui wa ndege ya Kenya Airways nĩ yũrĩtie andũ arĩa mekũgatĩte tigiti wa ndege makĩenda kumagara magenokĩrĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ maratangĩkĩra mĩhang'o ya gũcenjia mathaa mao ma kũmbũka na kumagara na nja wa bũrũri. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa kũhũrana na mũrimũ wa mũkingo kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ morĩtie thirikari cia matũũra cigekeheri-inĩ kĩgĩna makĩria gĩa kũhũrana na mũrimũ ũcio, kuona honge nyingĩ cia mabũrũri ma nanja iria irarutaga kĩgĩna kĩu cithiĩte ona mbere na kũrũgamia ũteithio wacio. Nĩrĩtana rĩikĩtio hĩndĩ ya ũheani wa motungata ma ũrigitani ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũromo wa njĩra ya ũciari oro ũndũ ũmwe na HIV taũni-inĩ ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia, Tore Gĩthui wa Irimũ aratarĩria. Mĩhang'o ya kũrigĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ wa HIV ĩkoretwo ĩtacũkĩtie makinya mega. Hĩndĩ rĩu nĩ kũgĩte na mũhĩnga thutha wa honge cia kĩmabũrũri iria iraheaga Kenya mbeca cia mĩhang'o ĩno kũrenga ũteithio wacio. Arĩa makoretwo magĩtabania mĩhang'o ĩno rĩu maugĩte no nginya thirikari cia kaunti cihũrie ithenya rĩrĩ angĩkorwo mbara ĩno nĩ kũhotanwo. You may see like most of the donors, for example the USAID has already withdrawn from the HIV funding and also reproductive funding. So it's high time county government prioritize budget on domestic budgets. Like we kept domestic budget, we include family planning and also HIV, because we can see a number of people, especially youth, between 18 to 35. They are coming to get these services today and they are here flown in and out finding these services. Initially we had donor funding stepping in, but now they are withdrawing. Somehow donors are finding other priorities. So it's up to us as government, as CSO networks to focus on domestic funding. Ona kũrĩ ũguo nĩ makũngũĩire kuona namba nene ya ayuthi ĩrĩa ĩyumĩragia gwetha ũgĩ wa kũhũrana na mũrimũ ũyũ yongererekete ĩkĩringithanio na miaka ya hau kabere. Generation yenye tuko mayouth wamekubali like kuongelea hizi vitu about condoms, about contraceptives, wanaziongelelea hadharani pia, na pia wanaona kabisa sasa hizi tumemaliza ile stigma ya kitambo enye watu walikuwa wanasema condoms si kitu ya kushinda ukitaja kila pahali, but sasa hizi tunakubali, tunasema tunapaswa tuiongelele na pia tukue na hizi conversation kwa community. Pia tana pia vijana kwa sababu wamefunzwa mambo mingi kuhusu kutumia hiyo condom, na kama mtu ako na hiyo urge ya kutaka kufanya ngono kuna hiyo condom. Kabeini ĩno ayuthi moritio kwaga thoni rĩrĩa magwetha njĩra cia kwĩgitĩra kumana na mĩrimũ ya kuonana kĩmwĩrĩ na ya njĩra cia ũciari. As I'm talking right now, I've got 161 youth who have already been tested and also received reproductive health and also received different family planning, that is implant, IUD. These things are human rights. Gĩthui wa Irimũ, Laikipia. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithĩra. Nĩguo menye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Ahũthĩri a barabara ya Olompa Luani mwena wa Kajiado ya ithũĩro mathiĩte na mbere na gũcakaya gũthũka gwa barabara ĩyo, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũhotometie mĩhang'o ya ũkui mwena ũcio. Na barabara ĩyo ya kilomita 12 na ĩrĩa manyitithanĩtie na barabara ya gũthiĩ Magadi ĩkoretwo ĩrĩ gĩtango kĩnene kũrĩ aikari a mwena ũcio, makiuga na nduthi cia bodaboda itihotaga kũingĩra matũũra-inĩ mao. Ũkĩrũguo nĩ morĩtie thirikari mathondekere barabara ĩyo nĩguo ĩmahũthĩrie mĩthiĩre.
kutembea labda inabebwa na manguo, kusaidia afike mahali gari inaweza fika. Huku kupata maji ni shida, hata ile malori ya kukomboa ikuje huku zinakataa sababu ya barabara. Ikipatikana any emergency hakutakuwa na njia. Sisi hapa saa ingine kama mimi nalipanga gari mara 3, iko mahali gari nalipisha bei fulani, iko mahali ingine nalipishwa bei fulani, na inaenda different. Nikifika hata kilomita 1 kutoka hapa mpaka nyumbani inakuwa bei kali kutoka hata mahali nimetoka kwa sababu ya barabara. Sana wakati wa labor pay wengi wetu wanapoteza maisha, huku kwetu hakuna mabarabara, wengi tunasafirishwa na mashuka, tuna hiyo shida sana ya barabara. Pia wagonjwa pia wanapoteza maisha yao kwa sababu ya ukosefu wa barabara. Wakati wa kiangazi haipata maji ni shida. Hii ni place karibu less than 20 kilometers. Na tangi inaleta maji na over 20,000. Juu barabara ni mbaya na sometimes wanakataa kuja. Uko na pesa yes, lakini haizi kuja juu wanajua barabara ni mbaya. Inoro hwaine niudu wa mohoro maya magi maigi o hederia marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.